Ninaona nina tribute more than three. Kwa hivyo tutaanza na Alvin akuje apeane tribute yake, naye Rin awe amefuata hapo. Krista for the children nayo ako karibu, wote wakuje hapa ili tupate kuokoa nafasi ama wakati acio maratuthomera tribute tugerie kuvivyuha na nigetha tugerie guthara mathina. Sawa. Tasomea kwa grandchildren. A heart of gold stop beating, hardworking hands now rest. This has been a one of life's challenges. But do they say God only takes the best? We sat with Guka by his bedside. Our hearts became crushed, and so we saw our duty through to an end until we could do no more. A life of kindness and laughter. Your love for all the family is so true. You did the best for all of us, and we will always remember you. You leave behind a legacy so great it's beyond measure. Our hearts full of beautiful memories, so precious that we will treasure. You have been life's greatest blessing, a good friend to all you knew. We took a great comfort to knowing that we are proud to have been part of you. Until the time comes, we meet again. We know how long we have to wait. On behalf of all the grandkids, we say God bless you. Bless you with eternal rest. We love you, Guka. On behalf of our siblings, okay. We never thought that this day would come. There are so many things many have said about death, yet in all the words and quotes, they never give caution about the pain, the distressing feelings, the emptiness, and the longing one is left with once they realize they will never hear the voice and feeling the touch of their loved one again. Death, they say, take a moment, but they would eat leaves. Take a lifetime, but all things work together for good for those who love the Lord and call for His purpose. Rest in peace, Dad. Praise God. Praise God again. My name is Lynn Wangu and I'm reading Great Grandchildren. We are still in disbelief, for it is very difficult to accept that you are gone forever. In tears we watched you fade away. You left us alone and our hearts are still bleeding. You were the strongest man you have ever known. That even in the hospital bed, you tried fighting for your life. Great Grandpa, you are our model and taught us how to work hard, love and peaceful. You never discriminated on anyone but valued all. Great Grandpa, the gap you have left in us can never be replaced. We dearly loved you and we dearly loved you that we are unable to express it all. We still can't get the answers as why you have left us so soon, but God knows. Sleep well till we meet again, dance with angels. Shine on your way. Be happy with the heavenly angels. Thank you. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũtũthomera ka kĩrũgano kau na nĩtwakaigua. Thank you, wakati unatukibisha, na kwa hivyo kama nimesema, ukiwa utapata nafasi tuhurumie, juu saa zinatukibisha sana. Ningetaka kuita watu watatu wako hapa na wakuje, hata sitaketi, tasimama hivyo. Daima Mobile Spares, Milestone Institute, Uzima Centered Church. Kujeni haraka. Haraka haraka. Na ndatara ciakinya ithatũ na wanyang'anya huo wakati. Mũtĩhiũhe. Nĩngũtinia. Ulimwona venye ya kamuti ile ya kupeana kijiti. Asante. Mimi naitwa Pastor Jeff, ni pastor wa Uzima Center ambako Daniel who is our grandson here anashiriki, na tulikuja kuwa pamoja nanyi, Pastor Lucy, Pastor Evelyn, Pastor Miriam na wengine wa kanisa letu ambalo wamekuja kuwa nasi leo. Mungu awabariki sana na tunaombea neema na faraja ziwatoshe. Asante. Thank you. Praise God. Thank you so much. Na sisi tumetoka Damamo. We are Shikoshi anafanya kazi, tunakuja kushikana pamoja na yeye. Thank you so much. Oh, umeisha? Ah. Wewe ulikuwa unapamoja na Milestone si Ah, Bwana asifiwe. Jacob, nifanye hivyo, rudisha nyuma nisalimie. Amen. Bwana wabariki sana. Mimi naitwa William Mwangi. Tunafanya kazi na Dan pale Milestone Institute of Professional Studies. Asante sana. Thank you sana. Thank you. Kora no twike uguo ri tungefanya mingi. Aya, riu ndagika ĩno reke nigetha tugarũrĩre mwĩko tũthiĩ mwena ũngĩ. Njĩte Karen wine rwĩmbo rwaku o ibungo igĩrĩ. Karen Mwangi, haraka uimbe wimbo wako, just two stanzas, tupite pande hiyo ingine. Oh. Just two stanzas. Thank you. Bwana asifiwe. Songa huko. Thank you. Naitwa Lydia Githuku na Iping'era. Njĩtagwo Lydia Githuku na Jesu nĩ mwathani. Ndĩrenda kũina rwĩmbo rugaga mũciari wa mũndũ e bata. Ĩra ũcio ũngĩ mũciari wa mũndũ e bata. Ng'etagia mũciari waku rĩrĩa arĩ muoyo, ndũkanamũrume mũthikagĩrĩrie, ona korwo kĩonjeka nĩ gĩtumumu, ndũkono gĩtake mũhuro wa riũa. Ndaiguaga thithi agĩtũrera rĩrĩa tũmiragia tũtekwĩmenya, mũciari omĩrĩirie ona ng'aragu nĩgetha tũhũne tũtikararĩre. Mũciari wa mũndũ arĩ bata arĩ muoyo, cokeria Ngai ngatho rĩrĩa ũramuona arĩ wa mũthuri kana wa mũtumia, nĩaheo gĩtĩo nĩwe Ngai akerĩ, na rĩu nĩ tondũ wa mahinda mũreke nginye hau Ngai amũrathime. Haya. Thank you Karen kwa nĩ ũndũ wa wa gwathĩka, barikiwa sana. Reke kahinda gaka tũgĩe na kahinda kanini ga kwarĩrio. Nĩ mũĩ nĩ tũrĩmaga, na rĩrĩa twatua kũrĩma na andũ rĩmwe tũbeaga mahinda ma gũthiĩ ona gũtwarĩria kũrĩa, ona nĩ ũndũ wa ũrĩmi witũ wa cai. Na andũ acio mũndũ ahĩtũkie ndagĩka igĩrĩ nĩngũkinya mũbaibũ nĩgetha ndũkae kũrute rĩera. Alo, alo, ũkũigua ĩ? Kĩu nĩ njũĩ mũtiũĩ. Andũ merwo ũkũigua ĩ, muga ũkuona ĩ. Aya merwo ũkuona ĩ, makuga ũkũigua ĩ. Ta reke nyone kana mũrĩ arutwo ega. Ũkũigua ĩ? Ũkuona ĩ? Haya, thank you sana.